Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari kũgũithia thogora wa magoti marĩa kambuni cia mũgũnda cirĩhagio, kuona ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũma nginyagia agũri kũgũra na thogora mũbacĩrĩre. Nĩ ingĩenda kũria thirikari ĩingĩrĩre wendia-inĩ wa mĩgũnda na kũ reduce magoti marĩa aigithia mĩgũnda marĩhaga. Ta rĩu nĩ tuonete nĩ hakoretwo na increment guoka nĩ stamp duty ya mĩgũnda, ũgacoka ũgakora mĩrĩhĩre ya tax nĩ ĩre duplicate. John Mwana wa kambuni ya Wezesha augĩte Akenya aingĩ marĩ na wendi wa kwĩgwatĩra ng'ũndũ na nĩkĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ nĩgetha kũgũithĩria agũri mbei ya mĩgũnda. Hĩndĩ ĩrĩa private sector yoka on board yateithia andũ kwĩgwatĩra mburoti, andũ acio nĩo mekwĩyakĩra nyũmba ciao affordable. Koguo tũngĩ reduce cost ya material cia construction, tũcoke tũ reduce in terms of regulation iria ciĩkuo cia kũhinda affordable housing kuoneka, na kambuni ici ci treatwo ta arĩhi a igoti thĩinĩ wa bũrũri, ta builders of the economy na arĩa marateithia thirikari nginya gũ create employment. Ihinda-inĩ rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio ũgĩtua matua ma kũgũra mĩgũnda marore kũndũ mũndũ angĩrĩma nĩguo kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra Akenya mahinda kwa mahinda. Tũĩ nginya thirikari nĩ ĩtwarĩte project ciao ciĩtagwo Galana Kulalu Irrigation Scheme ĩrĩa ĩtagwo the 1 million acres ya thirikari kũhanda mbembe kũndũ ta kũu. Koguo nĩ tũra insist na tũkahimiza Wakenya nĩgetha tweherere ũhoro wa ng'aragu nĩ megũbatara kũigithia na gũthiĩ kũrĩa mĩgũnda ĩtigarĩrĩire nĩgetha mahote kũrĩma. Na kuona thogora wa ciringi ya Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩcoka na thĩ, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũigithia mĩgũnda-inĩ tondũ thogora wa mĩgũnda ũthiaga wambatĩrĩte. Real estate noyo trade ĩrĩa ũngĩigithia mbeca ũmũthĩ na rũciũ na iti lose value rũciũ no kuongerereka ciongererekaga. Nĩkĩ? Tondũ population Kenya yongererekaga na mirioni ĩmwe, andũ mirioni ĩmwe o mwaka. Koguo population ti gũthiĩ ĩrathiĩ thĩ, nĩ kuongerereka ĩrongerereka. Na ũrĩa ĩrathiĩ yongererekete nĩguo ĩrahe andũ pressure ya gũcaria kũndũ mangĩikara. Mbeũ njĩthĩ onao nĩ morĩtio kũigithia kũhĩtũkĩra ikundi kuona rĩngĩ mũndũ arĩ woika nĩoyaga kahinda karaihu angĩgakinyanĩria mbeca cia kũgũra mũgũnda. Tũnyitĩte ikundi cia bodaboda, tũkanyita ngurubu cia mĩbira, tũgacoka tũkanyita anake arĩa anini marambĩrie mambĩtie kũruta mawĩra nginya angĩ me ciama cia mĩako. Nĩũĩ wĩra wa mĩako nĩ mũritũ mũno mũndũ angĩgacokanĩrĩria mbeca ta icio wiki. No nĩ wonaga andũ ta acio nĩ mahotaga kwĩyuma, mũndũ agaikia ciringi 300, 200 na mũico mũico akegwatĩra kĩndũ angĩka ta gĩake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.